Ukiri mwega mwiroreri wa Mucene TV, angikorwo wi mugeni thiini wa channel ino ya Mucene TV, ririkana subscribe, ko like, undu umwe na go comment. Muthenya wa umuthi turacenika cia mundu witagwo Karangu wa Muraya, kana uria nanagio ta Mr. Wonderful. Waino wa umuthi mundu gwitwo Hinga ni arekereria mbica kuria rurenda-ini na kuga ati mundu gwitwo Karangu wa Muraya mena ndugu ya kiwendo na kairitu koikaine ta Nyambura wa Ithagariene. No tutanathie muno, reke nguonie maundu haria mambiriirie. Mieri 3 mihituku mundu gwitwo Karangu wa Muraya ni augire reke kindu gitagwo surprise mutumia wake, na niho amureheire gakari na akimwira gaka niko ndakuhe gikiheo kiria urithiaga gutwara ciana ciakwa nyumba-ini ya Ngai, nako handu ha gutinda ukinjeterera kana guthiaga kuhoya lift na kuu bara kana gutindikana na matatu na wina twana tuingi. Riu ndeto ino ya kuheo gakari yambiriirie haha, tega matu wega nguhe mucene uyu. Kurerikana Karangu wa Muraya augire reke ahe mutumia wake gakari ni undu wa kumuhinga maitho, atige kumenya kana nigetha amuonie ni amwendete. No uma ati ndamwendete ni amu mundu gwitwo Karangu wa Muraya ari na ngwataniro na kairitu gaka koikaine ta Nyambu wa Ithagariene. Koguo ndeto ino ya kuheo ngari yari ya kuhinga mutumia wake maitho na atige meciria maingi na one ni endetwo. Video no ono ngimirora wega ni ukuona mutumia wa Karangu arathi ho kurerera ho na kumuhe hagi, no Karangu ndaigana nginya kumuhimbiria wega. Uguo ni kuonania atia ati mutumia wa Karangu ni kwiringiriria eringagiriria wendo hari muthuri wake. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Teresa. Happy birthday to you. Reke riu tumehe kuheo gakari tuthie kuria mucii kwa Nyambu wa Ithagariene. Ta ciumia 3 hituku mundu gwitwo Nyambu Ithagariene ni ari na kindu gigwitwo parental blessings, kana guthie kuhoya irathimo kuri aciari. Mundu gwitwo Karangu wa Muraya ndatigitwo na thutha hari ndeto ino amunie kinyitie mucii ucio onake guthie gukiheo irathimo. Na gitio kinene gako maka
Good. Inyuothe mwĩ gũkũ. Na ngĩkorwo goka ihanini na nyumwe harĩa thutha goka ihanini. Nĩ hĩndĩ njega mũno ya kĩrathimo. Ndĩrenda tuoye moko maitũ na igũrũ. Andũ moe moko na igũrũ. Oya itu moko na igũrũ. Korwo nĩ mũciĩ kwanyu. Itananengera mũtungatĩri. Harĩ ciugo iria ũngĩra Ngai. Aba tuwe wĩ kwanyu. No guo wĩciragia kwanyu gũikaire. Na mũndũ wĩna gakobia nĩ akamba ĩkaige thĩ. Toya moko na igũrũ ũguo. Ĩra Ngai arathime famĩlĩ ĩno. Mwĩre tu mwarĩrie Mwathani rathima famĩlĩ ĩno. Tamaka ũkũhoya kĩrathimo gũkũ nake Ngai athiĩ arathimane kwanyu. Mwĩre Ngai ndagũthaitha rathima famĩlĩ ĩno. Mwarĩrie tu. No gũkorwo he maũndũ famĩlĩ ĩno ĩragwo ndĩgeka. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ akũmahotithia gwĩka. Rĩu haha mahoya gwĩciria nĩho maũndũ magarũrũkĩire kaimana. Nginya kĩu wonaga Nyambura ndarĩ ekũheo nĩ mahoya macio maku. Na wega nĩ atĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩagethaga. Koguo ũkũhoya gũkũ kũkĩgĩa. Ũkore gwaku ona kuo nĩ kĩagĩa. Na acio mothe mũrahoya Ngai nĩ araigua. Ona kũrĩ tũreka atĩa? Tũrarĩkia. Yengio maitũ. Santi. Na gĩtĩo kĩnene. We. Eko mũthea mbeo gĩkĩ. Rĩu rĩ. Na gĩtĩo we na ũngĩrora gathinema gaka nĩ ũkuona mũndũ gwĩtwo Mr. Wonderful akĩringa Nyambu wa Ithagaria na itherũ na kũmwĩra oe kĩhĩ gĩake kana ithe oke akĩgĩre. Hau Nyambu wa Ithagaria nĩ ahiũkĩirwo hanini na kũrora Mr. Wonderful amu nĩarigwo ũyũ aranjĩra ithe ekũ na nĩoĩ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Kwerirwo marĩa mothe wĩkagĩra nduma-inĩ mũthenya ũmwe nĩ makaumĩra ũtheri-inĩ. Mũthenya ũmũthĩ kairĩtu gaka getagwo gegwĩtwo Nyambu Ithagaria nĩ gaikirie gavideo kũrĩa mwena wa TikTok ke ngari-inĩ na ũngĩrora wega ngari ĩno no ũrore ngari ya Mr. Wonderful nĩ ũkuona andũ aya mauma ngari ĩmwe. Na ndagĩka ĩtarĩ coho mũndũ gwĩtwo Mr. Wonderful nĩandĩkire ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook akiuga atĩ nĩarathiĩ kũrĩa mwena wa Rũraya. No kahinda gatarĩ coho oho kairĩtu gaka gegwĩtwo Nyambu nĩkonekire gaikia video kũrĩa mwena wa TikTok gathiĩte ndege-inĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩa koguo nginya mũndũ ũrĩa kuoya kairĩtu gaka video kwahota gũkorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Wonderful. Rĩu ũguo nĩguo maũndũ mahana atĩ Nyambu wa Ithagaria nĩ mathire kũmondora na ũkĩ na ndungata ĩno ĩgwĩtwo Mr. Wonderful. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ gwĩtwo Martha Hinga nĩ atũririkania atĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Wonderful nĩ erĩga kũgũra njũgũ cia mandacũ kũrĩ bibi ya kata nĩyo Nyogs, na akĩmwĩra atĩ nayo ndungata nĩ yatũma gwakwa kũnunge gĩtũngũrũ, nayo kwayo ndũhiũ na gĩkeno. Niĩ no nyende kanya njuge o kaũndũ kanini. Rathimwo mũno Karangũ wa Mũraya, ngeithĩria nyina wa twana twaku, mwĩre tũcemanie kĩama. Ũcio nĩ bibi ya kata gũcokeria Mr. Wonderful ngatho nĩ thutha wa kũgũra njũgũ cia mandacũ. Hihi njũgũ ici cia mandacũ nĩcio hihi arakuire agĩthiĩ nja wa bũrũri. Nake mũndũ gwĩtwo Mr. Wonderful nĩ acokirie na akĩra bibi ya kata atĩ nĩ ndamũtũmĩra message WhatsApp kũmwĩra nĩ tũrenda
kana nĩ ndĩrenda karastiboni, kana nĩ arenda kĩhinganda. Ĩ no werirwo nĩ arenda kĩhinganda. Nĩ mũtumia wa twana twake kana nĩ gacungwa gaka gake. Ũguo nĩguo maũndũ mahana nenda-inĩ. Ngĩribota mũcene matũũra-inĩ, njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Haha nĩho ngwĩraga tũcenenekaga iria tũithĩragia na iria tũtaithĩragia.